Akenya ni moretio guthie na mbere na guthama icigo-ini iria harũrũka-ini kuona mbura nene ni guthie na mbere na kura guku bũrũri-ini. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũkiuga ati mbura ino yaga guthie na mbere kura kwa ihinda rĩngĩ rĩa kiumia kĩmwe. Hamwe na icigo iria cigwetetwo gukorwo iri ũgwati-inĩ mũnene wa kũgomerwo nĩ mĩtino ya ituĩka rĩa tĩri nĩ West Pokot, icigo iria ikuhĩrĩirie Mount Kenya, Mount Elgon, Aberdares, miena imwe ya Murang'a, Nyeri na Lamu. Arĩa maikaraga icigo-inĩ ici makĩheo mũkana wa kwĩhũga matanahobanĩrio nĩ mĩtino ya mĩthemba itiganĩte. We are likely to see disasters occurring in high ground areas and the rainfall is going to continue even up to Thursday there, and after that we are going to see some slight reduction. Riboti ino ya rũhonge rwa ũrathi wa rĩera yũkĩte o rĩrĩa andũ atano a famĩlĩ ĩmwe kuma mwena wa Kajiado ya gatagatĩ maratheririo nĩ maĩ marĩ ngari-inĩ yao makiuma ũhiki mwena wa Namanga hwaĩ wa ira. Kitu saa 10 ya usiku kufika kwa huu mto tulikuja na gari kutoka Namanga. Baada tuliingia kwa kituo cha polisi Namanga na tukaripoti, lakini hata mapolisi walichukua muda mrefu kufika hapa pia. Na baada ya kupita hapa kidogo kufika pale, nilirudi nyuma na nikamulika, nikaona kuna dalili ya gari. Nilipoona hiyo gari nikaambia ndugu yangu. County Commissioner wa Kajiado Joshua Nkadhana ni oretie ikari gwĩthema gũkĩrĩra njũĩ iria itarĩ na ndaraca, gũkũ akĩũria matereba mothe gwĩthema thabarĩ cia ũtukũ makĩria mũno rĩrĩ mbura irathiĩ na mbere na kura. Nataka kuwaeleza wananchi wajihatari sana na wakati huu wa mvua, wa msimu wa mvua, sababu saa hii msimu wa mvua iko mafuriko mengi. Ukiona maji mahali iko unaweza simama mahali na ungoje ipite. Mĩĩrĩ ya atano yetwarirwo nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya Kajiado. Thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri, njũĩ cihũrĩte maĩ na gũkĩra gĩkĩro kĩrĩa gĩbatiĩ, na ũguo gũtiga ũgwati mũnene na arĩa mangĩkorwo magĩcikĩrĩra. Kiumia gĩthiru nĩ kwarĩ na mũtino wa ituĩka kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩu mũingĩ ũthiĩ na mbere na gũthingatwo ũgĩe na wĩmenyereri mũnene. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Bũrũ.